Tariki ni 13 mweri wa kana mwaka wa 2023 ni mwoko wa Nduati thayo na makeria muthenya uyu wa umuthi na kuria mihango keria tide kihaneka gothe bururi-ini nithu hatakire undu tanganja ni tugitire twikumathira mohoro maria magithite na mbere guthana makeria turitiganite ngurani cia kana ituri ngurani cia gukwa bururi-ini na gitio kinene riu gikunyita ugeni metha-ini ito mohoro niguo ngumenyithie maria mariko thiini iria iriko ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV. Haya, naguo mutaburuko yura gukinyira na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission kuma guko mashimo munene wa Kenya Nairobi na takiriga jairoto guko na wa Nairobi guo no itikire kunyitanira hamwe na ithu kuri mu na Facebook ni @Muthingi TV ona kuri mu na YouTube ni @Muthingi TV watu ndekira ndomeria kuguhe kuni tugukoro tukimyamukira tukianjiriria ni ati gwataniro ya Azimio la Umoja nireketie kana nireketie gutafania gikaro umuthi nyumba-ini ya Ufungamano House na kuria mari ile gitumi kio gya gukorwo magiteaniria mirurungano iria na maumugite ati ni maretafanagia o muthenya wa mwambiririo na wa kana gukirio guo ni mathiite na mbere na gutetia honge itiganite na makeria cia thirikari itemini ria gukorwo makihuthira mboto cia maabitha borithi makeria kurumirira tharika cia mahinda kwa mahinda na iria iratongirio aingi arumiriria o mundu gwitoti Mwangi wa Murugi netida kiromaya na ripoti ona ni iratuhingurira mutaburuko witu Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja ni Raila Odinga ni athiite na mbere na gutitirithia ati no kinyanagia mathingate kihoto kiao na makiria kiria augite ati ni kuruira ihoto cia muingi wa Kenya. Kutualika sisi kama wanazimio kuja kusikia, tumesikia yale mnayosema yote na tutayabeba. Akiaria ari kigomano-ini gitafanĩirio nyũmba-inĩ ya Ufungamano House kuria kũgomithanĩtie atongoria na arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Raila ni augite ati omatanya o rĩothe rĩa gũtabania mĩario nja wa bunge ya gĩbũrũri ta ũrĩa gũkoretwo na mũhuhu. No actually stops a dialogue outside parliament. In fact, we have had this before. When we were in a crisis, we had talks held at Serena Hotel, chaired by even a foreigner. Those talks were not considered to be illegal or unconstitutional. Oho, kurumirira mbĩtĩka iria cieyumĩririe hĩndĩ ya mĩrũrũngano thutha wa abitha a borithi gũtharĩkĩra arũrũngani. Raila ni akomithĩtie na njĩra nene matharĩkĩra maya akiuga ati ni magũtigĩrĩra ni mambĩka cira wa gũthingatithia kĩhoto kĩa arĩa matharĩkĩirwo. Police have shown complete disregard to the lives of our people. Many innocent Kenyans have died. Last week I visited Kenyans in hospitals, Bangati Hospital and Kenyatta Hospital. Young by the police, their only crime was that they were participating in a demonstration which was illegal because the police had been notified. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya nĩ Martha Karua ni akomithĩtie na njĩra nene thirikari nĩ kũhũthĩra abitha a borithi itemi-inĩ rĩa gũthagathagia mũingĩ na kũrĩa atarĩirie gĩtũmi kĩa ikinya rĩao rĩa gũteanĩria mĩrũrũngano. For the few wayward ones, stop using excessive force on fellow citizens. Stop obeying illegal orders. The nation belongs to us all. And for those calling us names, please don't turn our country to nchi ya wakosa adabu. Haya, ucio kana iyo ni mbuto ya ngwataniro ya Azimio la Umoja gitongoretio ni Raila Odinga na uria kire murirukia wa federa kana urirukagia federa yo amari hamwe na mutirithia wake Martha
wakaro wa mafitha borithi na makiria kuma mwena wa Ndeia guku ni kaunti-ini ya Kiambu ni marutire aikari a mwena uyu wa Ndeia mukana wa gukorwo ati makuru magithii na mbere na kwihunga kana kwihuga o ni kurumirira gukorwo kana gukorwo makihithukia nduthuki imwe mwena ucio kuringana na mafitha borithi ni mugite ati ni mambikite uthuthuria itemi-ini ria kumenya nduthuki iyo irahanditwo harira handitwo no guku aikari magithii na mbere na ukaira mafitha borithi metikire gwite uthuthuria ucio tabanio na njira ithiranite kuona ati kiu ni gicigo kimwe kihuthagirwo muno ni aikari na makiria arithia a mahiu. Roslyn na uria niwe kamanda wa borithi gicigo kiu ni wikirite ndeto na mukonde ta uria Wanjiru wa Maina atariria. Maafitha a borithi kuma Ndeia kaunti-ini ya Kiambu ni mahithukitie matharaita maria marekwa ni nduthuki nao ni kuringana na kamanda wa borithi wa Ndeia Roslyn Munyalmo uria wikirite uhoro uyu mukonde na kuga ati ndumiriri iria maramukirire kuma kuri maafitha ruhonge rwa uthuthuria ironania matharaita marare nduthuki. Today we received a report of a suspicious device at Ruamburi area. The device is suspected to be 60mm mortar type, and immediately officers were dispatched to the scene. They rushed to the scene whereby bomb experts, DCI personnel and OCS Ndeia arrived at the scene, and the device was detonated. Kuringana na Joseph Jogu umwe wa aikari mwena uyu ni atarire uria arahithukirie nduthuki mari hamwe na kimwana giake makiuma mihango-ini yao ya muthenya na kuria arahurire nduthuki ino mbica akienda kumenya uma wa nduthuki ino kuma kuri aruna ake. Ni ngiuma kienda kugira mburi ni twahitũkire handu na kimwana giakwa handu mahiga-ini na ni ndiakoretwo ndahĩtũka kiona giciuma kiranjũria kiu niki hindi ria turoire na turarora ri turone yo ni ndiramwira no angabo ni ndiramihurire mbica na hindi ndathire kuonia andu ri manjio ni bomu o tuya makinya hau turahurira sub chief Bani thimu turamwira oke niguo oke arore kicumio ni muthemba uriku. Oho Joseph ni ongereire ati tirita ria mbere manatũngana na ũgwati ũyũ amukore mũirĩtu worirwo nĩ muoyo wake thutha wa nduthuki ĩno kũmũtuthũkĩra na rĩu ihoya rĩao ta aikari nĩ kũrĩ thirikari gũkorwo gĩthuthuria kĩhumo kĩa nduthuki ici. Gĩthuthurio tondũ na 1990 nĩ harĩ mũirĩtu wakuire haha bomu ĩmũgũthĩte akiuna ngũ koguo nĩ kwagire gũkorwo area ĩno yothe gĩthuthurio tondũ nĩ kuonekana emergency. Gũkĩrĩ ũguo aikari mwena ũyũ makĩria arĩithia mahiũ nĩ matarĩtwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki makĩria wa kwĩhũga nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao ndĩrĩ hatĩka-inĩ. And my advice to locals within that area is that if they find that such at this in those areas, please don't try to have it on your hands. It is very dangerous. We are requesting them, in case they just see it, let them report to the police for quick action. Girifo Ramuzigi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina. Haya, kũu nĩ mwena wa Ndeia na makiria kũu nĩ kaunti-ini ya Kiambu na gwakihoka ati maabitha borithi ni megũkorwo magĩtabanio ũthuthuria itemi-ini rĩa gũtigĩrĩra atĩ nduthuki ĩyo nĩ yakĩhithũkio na ningĩ nĩ yamenyekana kũrĩa ĩraumĩte. Tũthiĩ na mbere atĩ nao maabitha borithi kuma kaunti-ini ya Laikipia nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ mũtwarithia wa nduthi na ũrĩa ũroragirwo kana ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo mwena wa Nanyuki na nduthi yake gacoka kũiywo. Kũringana na county commander wa mwena wa Nanyuki nĩwe John Tarus nĩ ugĩte atĩ mũtwarithia ũyũ wa nduthi na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Yusuf Mohamed aratwarithagia nduthi yake mwena wa taũni ya Nanyuki kĩriga gĩa gĩkuũ gĩake gĩgĩthiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria ciũria nyingĩ gũkiria macokio. Baire wa Mararo nĩ aratarĩria. Maabitha borithi kuma Nanyuki nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ mũtwarithia ũmwe wa nduthi ũrĩa ũroragirwo mwena ũcio na njĩra ya kĩriga na nduthi yake kũiywo. Arĩa marutithanagia wĩra na mũtwarithia ũyũ ũrĩa wĩkaine ta Yusuf Mohamed augĩte atĩ atigire mũrunawe agĩtwarithia mĩhang'o yao ya wĩra na rĩrĩa mamũkĩrire ũhoro wa atĩ nĩ oragĩtwo matacũkirie makinya ma kũmwetha ta ũrĩa aratarĩria.
wakati huo ndio kisanga itokee, mimi nilienda nyumbani mapema. Nilipoenda nyumbani mapema nilimwacha hapa, lakini wale walikuwa na yeye wanasema alibeba jamaa mmoja kumpeleka kwenye alikuwa anapelekwa, lakini hakurudi. Tulipopigiwa simu asubuhi ameuawa, tukajaribu kufuatilia na wenye pikipiki, wenye kupeana pikipiki za loan, so wakasema pikipiki wameiona ikiwa sehemu ya Segera. Baadaye jioni, baada ya kumaliza mazishi, sababu ni Muislamu, tukafanya ibada tukazika. Baada ya jioni tukaulizia, wakasema iko Doldo. Kutoka hapo tujapata ripoti, so hatujui hii shida iko upande wa watu kupeana pikipiki za loan ndio wanauliwa, lakini ukinunua cash uuliwi. So sijui shida iko ndani ya hiyo kampuni ama namna gani. Atwarithia ni more korwo magithaitira miturire yao na utigira ni mahinga wira wao mathaa maria magiriire. Hii kazi ya kuoperate usiku wa manane na unabeba watu wawili, hiyo tafadhali wacha tuache hivyo. Tamaa iliua fisi. Ubebe watu wawili usiku wa manane, zile barabara vichorochoroni unawaelekeza au wajui, hiyo tabia naomba ikome immediately. Hatutaki kupoteza mioyo yetu kwa sababu tunajua wengi ni wazee na wako na familia zenye zinawategemea. County Commander wa gicigo giki uria wikaine ta John Taras ni ataririe uria ekina aya marakorwo magitabania mihango yao ya wici na kuga ati ekwirwo aya marathite kakui. Oho ni oritie atwarithia nduthi mehuge riria mari ukui-ini wao na ni magukorwo magithuthuria njuragano ino. Wajangili walikundua aka disconnect hiyo tracking system. Sasa pia hiyo tracking system ikapotea. So tuliona ilikuweko na struggling katika hiyo scene, which means ilikuwa between saa 12 asubuhi na ilionekana kwamba katika scene there was a struggling, karibu tuseme karibu watu wawili njali maybe alivamia huyo victim, na tunasema kwamba watu sana ajihatari mambo ya kubeba watu ambao usiku ambao haielewi ni nani, kwa sababu hawa ndio wenye ameua hiyo mtu. Walijifanya kama abiria ya kupelekwa mahali kama Jua Kali ama Kariunga, lakini on the way they turned na kaua hiyo mtu. Andoni Hamuthingi TV iria kwa ni Baire wa Mararo. Haya, thegio muno mudogo tuti Baire wa Mararo. Tukina mbere ni ati mihango ya wonjoria ni rathararire wa gatano hwaini na ni thutha wa muingi uri raiyuirwo ni matukoya gutharikira ceceni ya mabitha borithi ya makutano na thutha-ini kuhura mwikuirwo umwe bara ya Kiundutho mbere ya kumuraga. Kuringana na muingi uyu ni utaririe ati mwikuirwo uyu akoretwo ari gitoi na makiria gicagi-ini kiu kuona ati ni akuruhanitio na gikuo kia murutwo umwe kuma thukuru umwe wa secondary na uria uri mwena ucio thutha wa kana wa kumuraga ikaria na aria maraiyuirwo ni matukoya maracokire kuoya mwiri wake na kucina undu uria menereirio ni mabitha borithi na kuria mugite ati giki no kiambiriria ngwaci kuona ati andu aria othe maratabania ciiko cia wici na makiria kuma mwena ucio ni megutacokerio makinya o tamaya. Uyu ni uge wa muingi. Twamukire riboti iyo. Tumeamua kuwaua kabisa, hata hatutaki kujua mkono wa serikali, tumeamua kuchukua mkono. Hii ni funzo leo kwa wezi wote. Tumehuzunika sana makutano hii. Kwanza leo tukipata wezi kama huu ni kuuliwa direct. Hakuna polisi atakutishia. Fetu hapo na hapo. Pana maneno hapa makutano, wanaiko wakora wameingia makutano na iko msee mmoja anaitwa ndio anasanya wakora Uganda kuja kutoa watoto hapa na kwenda kutreni. Watoto wanatolewa hapa na kupelekwa Uganda, wanaenda kuuawa. Sasa hapa wameua mmoja wao. Na hiyo msia ndakana atolewe hapa mkutano. Apeleke asabrisho. Nataka kusema wale wezi wanaoua watu tauni West Pokot wachunge sana. Ndio imeanza kitu tutafanya bado. Hao wezi wachunge sana. Huyu nimefurahi sana vile ameule. Baba aliwa mtoto tulisikia uchungu sana. Hakika kweli imekuwa kweli. Maana kulikuwa huyu kijana tumefika hapa, huyu kijana aliua mwanafunzi kutoka Kisii. Na vile amewao akitoka akiwa form 3. Imekuwa uchungu sisi kumzika jana kijana mdogo. Ambapo leo alishikwa na akauawa na
wananchi, raia wamemuua, na hivyo kweli hata sisi kama mi mama sisikii uchungu kwa sababu huyo mtoto alikuwa anajitafutia. Tunasema kama ni mwizi turipoti kwa polisi, ili polisi wachukue jukumu ya kumweka katika kituo cha polisi na apeleke kotini. Ya wizi ama ya nini imezidi, lakini ni vile wananchi wanaona kwamba wameibiwa. Lakini katika idara yetu ya polisi tunajaribu sana ili tuhakikishe hii maneno ya wizi imeisha. So tusaidiane sisi wote, kama unajua na kama umeona mwizi, ya kwamba ripoti kwa polisi ili hatua ichukuliwe. Haya, riboti yo natakiriga jane gututwara kahinda-ini gaitu ka mbere ga gwikiria no giragwo muthongo ni akiugire ati crime does not pay, koguo undu huthire na tabania ngero nduko cia muici cikirikanaga ni 40 handu ha gwitikira gwikinyia handu ta hau ni hega kana ni wega gukorwo ukiyahurania na ngero ta ici. Twambe twikirie no tukihunduka ni turahunduka na riboti makiria. Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Jishindie shilingi 1,150 au shilingi 1,300 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika Lookup TV. Maelekezo ili ukaweza kuwa mshindi ni rahisi. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa, elekea kwa Paybill, weka nambari 7602. Account name andika neno Muthingi, kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings peke yake. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 760202, account Muthingi, amount weka shilingi 90 peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza uwezo wako wa kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako na Big Win Bonanza. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao wajifikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika vilivyo. Nitoshokereria hatu na mbere. Kamishona wa gicigo kia Rift Valley no rio wekaine ta Abdi Hassan ne thiete na mbere na kurutura mathiko ta aria megwatire migoda ya Dokioben
makiria kuma mwena Naivasha notithi ya gukorwo magithama akiaria na andiki mohoro muthe Hassan yugite ati thirikari ndigirirekire na makiria gutuithania cira wa migunda ino kuona ati ikoretwo iri na ngucanio na makiria ya mathiguta 500 aria makoretwo magiteta kumana na migunda ino aya mokite kana undu uyu hanikite thutha wa migunda ya muingi gutharikirwo wiki 3 naguo ungino ria urikuya kana uria wikaine ta utheri wa rari gukorwo magishinirwo wabici cia utoria wa njiro Maina Taria thutha wa mathikuta 500 kuthukira migunda ya andu kiumbe mwena wa Naivasha Konini thiru na ngigusina wabici ya mugunda wa utheri wa rari mwena wa Mai Mahiu riu cieko ici ni cirutite mawoni ngurani kuma kuri atongoria kaunti-ini ya Naikuru na kuri kamishina Rift Valley Abdi Hassan amarutire notithi ya gukorwo magithama kuma migunda-ini ino. Mine is to appeal to them that the trajectory or the tendency to invade private property, including public, it is wrong and it is not acceptable. They should restrain themselves. Ndumiriri ya mathikuta ya kuma kuri kamishina Abdi Hassan ni ati makorwo makihuthira njira iria yagirire ya gwetha kihonia kia mathina maria maragerera niguo gwithemana na ngũĩ iria cingĩyumĩria. Be careful when it comes to issues of private property, and there is a procedure to follow in the event there are complaints with regard to land matters, and therefore people should not take law into their hands, because if they do so they will create a breach of the peace and certainly the law will catch up with them. So I wish to urge and ask them to refrain from interfering with the private property and follow the right channels in pursuit of what they think or deem is justice. Ona thutha wa macira ma migunda ino kuhandwo igoti-ini thirikari ndigererekeire macira-ini macio ta uria kamishina uyu aratariria. And parcels have cases in court, and therefore we are limited in terms of prosecuting those cases. So we await the determination by respective courts, and we will abide by the judgment that will be delivered. Engaging in this one will only deepen the problem and create more anxiety and apprehension and cause chaos and disorder, which is not in a modern democratic country like ours. Gukiri uguo atongoria thirikari-ini ni morĩtie gukorwo makieherania na indo cia muingi makiria ngucanio cia migunda ino niguo kugacirithia thayo wa muingi mwena uyu. I've also heard of accusations against the government officers. We are telling them to refrain from engaging themselves in facilitating land problems in the region. It will not be acceptable, and serious action will be contemplated or will be taken against them. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Haya, thirikari ni amurite mugunda kana migunda ya muingi ni ribangirwo gukorwo ikihandwo mite itemi-ini ria gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto gia gukinyaniria ati ni ahanda mite makiria kana mite bilioni 15 gukinyaria mwaka wa 2032 niguo 2032 Akiri kaunti-ini ya Naikuru gongona-ini ria kuhura njeki kigina gia Terra Fund makarigite wa kamiti ria kampeni ya uhandi wa miti no rekaine ta Miss Linda Kosgei ni ugite ati marongoreirie ikundi itiganite ta uria mundu gwitwo Mwangi wa Murugi aratariria. Arita njira ya gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kia uhandi wa miti muigana wa bilioni 15 kahinda-ini ka miaka 10 thirikari iri na mubango wa kuhuthira migunda ya muingi. As we all know, in December 2022, on the 21st, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, launched the 15 billion campaign. Kuringana na muikariri giti wa kamiti iratongoria kampeni ya uhandi wa miti Linda Kosgei, thirikari ni gukuruhania ikundi cia thirikari undomwe na cia muingi itemi ria gukinyaniria tabarira ino. And to move the tree cover from 10%, which is what we have in the constitution, to 30%.
And therefore that means the government cannot do this alone. The government needs to work with both state and non-state actors to be able to achieve this goal. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩa kĩgĩna gĩa Terra Fund rungu rwa World Research Institute, augĩte ikundi irabatara tu kĩgĩna kĩnini nĩguo kũnyita itemi tabarĩra-inĩ ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ. It is going to give an opportunity to stakeholders including CBOs, MSMEs and local communities to be able to tap into resources that is very important in terms of tree growing. No na kũrĩ ũguo nĩ macakaĩte gũthũkangio kwa mĩgũnda na njĩra nene na ĩrĩa ĩcũngĩrĩire gũtharara kwa ũrĩmi na kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ na honge itiganĩte kũnyitanĩra harĩ tabarĩra-inĩ ĩno nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. We are working with the different organizations and enterprise to make sure that we are restoring our degraded areas. You all heard that 65% of our agriculture land is degraded. My name is Rebecca Shirley. I'm the Deputy Director for the World Resources Institute Africa. We are a global non-profit research institute helping to deliver solutions at the nexus of people, nature and climate. Hauna tuko tugikira gaturumo mohoro maitu kana hauna tuko tugikira gaturumo mohoro maitu maitha rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtamburũko ũyũ nĩ tucemanie mũthenya wa rũciũ na cia wega thaa 7 tũgĩthiĩ na mbere na ũkũrĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na makĩria kaunti ciothe 47 gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV ĩrĩa kwa nĩ Kariuki wa Nduati.